kana makihurwo karamu oreo na makarugamio wira njira ingi ni uhoro wigie kuhura na ngukumio ni tondu ni arerutire muno makiria gutigirira ati ungumania ni wahuka thiini wa bururi ucio record yake igie maundu megie uthii wa nambere ono ngehitha ndingehithika ni tondu ni arutite wira munene muno makiria na uria uratumire akorwo agikungwirwo na njira nene aikaria bururi ucio makimucakaya na njira nene kumana na wira uria arakoretwo wakiruta makiuria kana ni makona ungitake mutongoria wa bururi ucio Suluhu Hassan ndagiakianira matuko 20 na umwe maria agukorwo agigicakayo na undu ucio ni wakorirwo ikinyitwo baru nginya guko mutongoria wa bururi agikorwo agiathana thiko cia gucakaya na undu umwe vendera agukorwo ikirirukio cienuthu muringoti iri ta njira ya gugicakaya Magufuli kumana na igutha riria bururi ucio urakiguthirwo naryo gukoretwo kuri na matuko ma gucakaya ndegia gukorwo mutongoria wa bururi ucio Hassan kana Suluhu Hassan akianire marimito matuko 21 kana thiko 21 gukoretwo riu mwiri wa Magufuli ukiururio thiini wa bururi ucio wa Tanzania kuma tauni imwe nginya iria ingi gutigirira ati aikari acio ni makorwo makimucakaya na njira iria ikiagiriire mwiri wake iyo urakiumaga kuria Zanzibar kuria atindire agigicakayo na andu makeyumiria makiri maingi kuonania uria marakiendete mutongoria uyu wao nituko tukiamukira igongona urigitie na mbere ni tondu muthenya wa muthi niguo ukorwo muthenya munene muno makiria wa kugira uhoro Magufuli kuria Tanzania kuria Chato nitukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya mwena ucio guku nikuo ni Chato nikuo akiumite mucie kuria northwestern Tanzania koguo nituko tukirumanira na igongona riu imwe kwa imwe uria rigukorwo rigithie na mbere na gukihanika tumurike cigi oteti kuiyuhia ngwatiro guku bururi-ini Ruto muthenya wa ira gukorwo akiuga ati gutiri undu ona umwe umugiritie gukorwo makigia na ngwataniro kana guthoreka muungano na Raila Odinga ndeto icio ni tukuihutia ndigu itenderia muno makiria no Ruto arakorirwo akiuga we matikuretwo mari nothu na Raila Odinga aca gutiri uthu makoretwo naguo na uguo uthu kana differences kana tiganu uria makoretwo naguo no waki uteti kuguo ni arata matikoragwo mari uthu ithwe na ithwe tuonaga tari thu tukaoragana na tukarumana social media tugetana maritwa no moiga matikoragwo mari thu aca kiria makoragwo mena kio ni ngurani cia kiuteti na riu Ruto arakiuga atiriri we ni arona we mena Raila ri mena mionere tiga ihana-ine ya giuteti ni marenda gukorwo mena uteti wa kibururi uteti utari wa kuria regional mirino muno ikioneka gukorwo ikiuma na thutha wa mutongoria wa bururi gukorwo akigia na giikaro na governors akore mwena wa Gicũa-ini na kuragituika gatheti ikihanite maoni matiganite People Daily iroiga ati president yakorirwo akimoria kana akimonereria bata wa kwaga guthondeka muungano kuria mwena wa Mambatha kana ukorwo mena kiama kiao no gatheti ici irakiuga ni arakorirwo agikira hinya guthondeka gwa kiama kuria mwena wa Gicũa-ini na undu ucio niguo uroneka gukorwo ugituma atongoria aya makorwo makigia na kamwene ni ya gukorwo makinyitana ni tondu kurakioneka itua ria President Uhuru ria uria akanyita baru kana uria angionania kunyita baru mwaka wa 2022 ria gukorwo igicokereria atongoria makiri hamwe ti ndi manyitana mwaka wa 2007 mari hamwe ndikwanirira muno uria gwathie no ni makiri hamwe na niyo makihuranagira giturwa makingethanira na President Mwai wa Kibaki Thank you. Leke tunitugo tukeria horo iyi ndeto ici makiria gatheti ni radio horo wigie county cia ukorwo ikihingwo imwe na makinya maruru muno maki watho makorwo magikinyukio ta njira ya kuhurana na kungethanira na COVID-19 ugithikara tathi gagatandatu ni ukuona ndeto icio na kwina county iria iratuika cia gukorwo ikigirio gukorwo ikiingira kana ukiuma kana kuingira ro uguo guku Nairobi Kiambu Nakuru Kajiado undu umwe na Machakos kwa gukorwo gukihingwo toria kwa hingitwo au kabere wari thutha wa gukorwo gukirikana ati COVID-19 ni ehunjite guku county ici na nginya mathibitari guku muci wa Nairobi magakihuroro kuihura kwa muhiano kuragituika ICU 86 na itada 86 cia ICU ni irikitie kuihura kuria mwena wa Nairobi West thibitari iyo ni itada 46 Nairobi Hospital itada 36 Kenyatta University Teaching and Referral Hospital nayo itada 32 Mpisha itada 6 na ciothe ni irikitie kuihura
na uguo kwa gukorwo gukire na watho muhiu gukorwo gikirutwo wa kugiria andu makorwo makiuma na kuingaingira thiini wa county ici na iria cianireire gukorwo ikihotererio ni murimu wa COVID-19 na arwaru gukorwo makiingiha makiria. Mawatho mangi maria maratanya gukorwo makirekererio ni uhoro wigie ithaa ria curfew gukorwo rikiongererwo kuma thaa 4 nginya thaa 3 nginya thaa 10. Koguo riherio thaa 4 ricokio thaa 3 na uguo ni mawatho mahiu na undu umwe na ukui ruhonge rwa ukui ni rungirwa maria maratanywo gukorwo magikinyukirio makinya mahiu muno gutigira ati ni matia mawatho mothe maria maigitwo ni ministry ogima wa mwiri o undu umwe na kuhingwo kwa irabu mikawa na nyumba cia ikeno gwikinya mathaa ma thaa 2 cia hwaini. Ndeto icio ihinye karatathi ga gatandatu nduge na karatathi ga gatano ciegie mungano uria uragithondekirwo ni Mudavadi, Wetangula, Kalonzo undu umwe na Gideon Moi na uragitwo One Kenya Alliance na kuragituika marakiuga riu ni hindi ya Kenya mono utheri matirona ti utheri hau kabere riu mungano uyu ni ugukihe Kenya utheri na makiugite riu onio makorwo magigithie kuria thingira-ini wa iregi mwaka wa 2022 makiri uguo meyubite kuyumba guku kuroneka tari kuo gugicungireirie Ruto nao gukorwo makiarira karata kana kadi cia umena Raila Odinga. Gatheti ya The Standard wathie hau ukuona kiria gikireirwo uritu na njira nene na uhoro wigie kumbwo kwa mungano ucio wa Mudavadi, Gideon, Wetangula, Kalonzo na makiugite riu gikundi giki kana mungano uyu maragithondeka niguo theri wa bururi muthenya wa rucio. Raila gukorwo akikiuga ati matikoretwo nothu Ruto gukorwo akiuga matikoretwo nothu na Raila na ni gukoretwo kwina miari ya guthondeka mungano umwe gatagati ka atongoria aya eri na Sifuna aroiga atiriri ni mwandiki munene kiama-ini kia ODM ati gutiri mundu ungithie wathani-ini kana ugathie wathani-ini mwaka wa 2022 agikorwo Raila kana Ruto matigakorwo thiini wa mix iyo. Koguo riu haha mutira mukiuga witu ari aingi gutingiatha no tutariho. Sifuna aroiga avana tinywe ni Raila kana Ruto. Okay, gatheti ya Daily Nation iguru rigie ngwataniro ya Ruto na Raila ni waona hau maguthanite ngudi marauga kindira aya thengio ni ngethi cia COVID ici ni cio riu kuragithania muthenya umuthe na ndukagithie mundu na guoko aya makionania uhoro wigie ngwataniro kana kamwene ni gukorwo makigwatanira ica ikuhe na murwanyina na Raila Odinga ni akoretwo akiuga ati ti undu munene atongoria gukorwo makinyitana na gukorwo magithondeka kiama kimwe. Riu haha ni atiriri aria makoretwo makiuga makiruma Raila ati uri ari muru ri na makameneria ndeto to nioka kwi Uhuru ri athie kwi Raila maundu ma gukorwo maikarite atia ni tondu athie kwi Ruto ni tondu Raila riu ahota ahana tari weka ni takahiki riu niko karahuranirwo either athie kwi Uhuru kana athie kwi Ruto. Riu tha ici ni Raila uraria niguo ndiraigua nginya Ruto aramwitire baba na mutira mukiuga ngatia. Okay, tuthie na mbere uhoro wigie kigeranio gia KCP kiria kirakwirwo gikiinekiriria riu ni kurehete wari mwari ni tondu kuragituika ati kigeranio kiu muno makiri ithomo ria githungu rirakorirwo rikirutwo thiini wa ibuku rimwe na ria ritahitukitio nginya gukorwo rikihuthika thiini wa mathukuru na ni kabuku karakoretwo gakienderio tu o thukuru cia andu kiumbe private schools na riu ni kurehete wari mwari ni tondu kwina ciuria irakiuranio niki kiragitumire makinyata macio makorwo magikinyugio karatathi ka mugwanja ni gukorwo kiona ndetoyo ikitambitio na njira nene muno makiria kihutia kigeranio ya githungu ni tondu kuragituika nirio rirakorirwo rigikihutio muno na thiini wa marutire ibuku-ini ria ricabitwo ni Sathu ni gukorwo githomera na njira nene ni ibuku rina ciuria na nja Key English Volume 2 na kuragituika ibuku riri tikihitukitio gukorwo rikihuthika te mabuku maria makoragwo makihitukitio ni ruhonge rwa githomo na riu kwina ciuria cia kiria kiracungireirie makinya makorwo magikinyukio ndugithome karatathi ka mugwanja ka Daily Nation na ni ukuona ndeto yo makiria andu aria riu makinyitie gukorwo a miaka 58 tukihera gatheti ya Daily Nation ni magukorwo magikinengererio njanjoro nao thutha wa aria maragikirirwo maria mbere gukorwo makioneka magithairiria gukorwo makimairiria na gukorwo makioneka makioya ihinda inene muno makiria gukorwo magithi kwamukira njanjo iyo na iria tha ici irio o kuria yakiigirwo ndigukithukira ku riu mundu wothe ukinyitie gukorwo miaka 58 na gukorwo akiamukira njanjo iyo thutha wa ministry ya ugima wa mwiri gukorwo igikiruta ndumiriri iyo. Koguo ona andu aria angi wewe ikinya ku kwina andu marathecwo aiko we ni ukwenda gukorwo githecwo njanjo ino
wikinye mwena ucio. Aha, the gatheti ya The Star rikia nayo uhoro wigie kandi iri ya Raila Odinga mena Ruto makoretwo makiarira gutigirira ati 2022 ni magakorwo wathanini. Tusikinye hau cigie gatheti ni nyinge muno makiria no kuhutia no gutema no tukorwo tugigira thini wa direct-ini itu muthenya wa umuthi twina Karajabro wa Matangi ni muteti kuma kuria mwena wa Murang'a kiharo wa mthie kugu kuigwa ni kuo mucie kwao no mbere ya twaranirie nake ngumenyithie jaza ciringi 100 ni gukorwo gikunengereria kana ciringi 60 thimu-ini yaku na ihenya mpesa paybill number wikire 800-8383 account ni mwarega kiugo jazo tuma 100 ni ukuihotanira either ciringi 60 kana ciringi 100 omuthe ni Friday kuifarita Friday 800-8383 account ni mwarega kiugo jaza